Good morning. Good morning. Mwiroreri witũ wa Kijiji Official. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũrata witũ na ngĩhoka atĩ Ngai nĩakũigĩte wega na agakũmenyerera kuma hĩndĩ ĩrĩa tũrigaine nawe. Na rĩu nĩ mũthenya ũngĩ Mwathani etĩkĩra gũtũhe rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwĩna kĩrathimo na rũcinĩ rũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Na ngakĩmũgeithia inyuothe na ngamũnyita ũgeni na ngakĩmwĩra karibuni sana kuma hĩndĩ ĩno twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Ngakũririkania tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũkawa wa Idyllic Hotel wĩ harĩa off Kamiti Road o waingĩra ũgĩthiĩ Kahawa West wakinya o hau gate-inĩ ya Jacaranda Gardens Estate right opposite mita ta 200 niho ũgũgĩkora mũkawa ũyũ wa Idyllic Hotel nĩo matũsponsete mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩenda kĩharo gĩa gwĩkĩra mohiki kana wĩna party kana wĩna birthday kana wĩna team building thĩinĩ wa kambuni yaku, mena kĩharo kĩega mũno handũ hahoreru hatarĩ na inegene. Ũngĩenda kũmacerera no wĩtĩkĩre gũka mwaranĩrie nao. Mena nyũmba cia gũkoma, nyũmba thaka mũno mũno mũno, nyũmba ibacĩrĩirwo theru na ona aruti ao a wĩra nĩ aruti ega megĩtĩo, koguo ndũgũgĩthĩnĩka. Ũngĩkĩenda ona irio ciao, mena irio thaka mũno mũno mũno, irio ũgũkĩrĩa ona ũkĩigue nĩ wakĩhũna, na koguo nĩ mũkawa mwega. Ũngĩenda swimming pool ihinda o ta rĩrĩ, na ũngĩenda gũka onokorwo no gũcera, wĩtĩkĩre gũka kwaranĩria nao na nĩgetha ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Gũkũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩmĩrĩkia, na ũkĩigue wĩ karibu sana. Na mweri ũyũ twakĩambĩrĩria wa 11 Mwathani arogũtuga na kũhe kĩrĩa wĩrirĩte nĩ tondũ nĩ Ngai mwega mwĩhokeku. Bwana Russo? How are you? I'm fine. Rĩu ũhana atĩa? Yakũnjũria ũrĩa hana. Yakũnjũria hana. He message ndũmĩirwo cigana ũna. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Mũcemanagia rĩu na mũgatindania. Na batige, ndĩroria atĩrĩrĩ. Nona mena video ĩno heavy ngwĩciria nĩ gũthoma message icio. Nĩ gũthoma message iria ci harĩa ũguo. Iria cia ĩno twĩrĩka gwĩka. Ndĩmauga atĩ tene kũgũithia ndungata he andũ marĩtie nĩ kwarangĩtio yani, no bado nĩ njokete kũrio andũ aingĩ nĩ kenyone kana acio marakiuga nĩ kũgũithia ndungata rĩ, keragũithio karĩ mũtĩ nĩ mũgogo, we wĩ mũgogo atĩ no ũgwe atĩrĩrĩ arabu nĩ njigua atĩrĩrĩ njangiri ĩndetera njangiri nũĩ nĩ twĩna mwĩrĩ rĩu mwĩrĩ waku nĩ ũtuke we mwene. Angoria atĩrĩrĩ nĩ harĩ kĩũria njũragia, mũndũ abatiĩ gwathĩka ena kĩ? Ndagĩrĩirwo nĩ gwathĩka ena mwĩrĩ. Ndauga rĩu mũndũ abatiĩ gwathĩka ena kĩ? Ena mwĩrĩ. Yani kana mũndũ atagĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa akathi mathagu-inĩ nĩrĩo akahota gwĩka atĩ atuĩka maiti nĩ agathĩka. Rĩu rĩ andũ aya rĩmwe nĩguo by the way mũndũ atuĩka maiti nĩguo andũ mathĩkaga. Niĩ ngwathĩkĩra Ngai nginya thaa ici. Atharara thibitarĩ nginya andũ maunĩkangĩte maiganagio hamwe bodi. Ĩhĩ. He kũndũ andũ maikaraga hamwe. Tiga mocarĩ. Ona mocarĩ maigagwo ũndũ ũtiganĩte. Atumia matigagwo na athuri. Gwĩ kũndũ matukanagio. Nĩ kũrĩ matakorwo mathiĩte biũ. Rĩu thĩna nĩ kĩ? Thĩna nĩ mũndũ ũyũ. Thĩna rĩ, thĩna tiwe na tini na ti gũkũ gwa Kijiji Official. Thĩna nĩ mũndũ ũyũ wĩna hakiri cia gwĩciria atĩrĩrĩ, apart from gũkorwo tũkĩrĩa kiugo gĩkĩ tũrarĩa rĩ, akoya ũndũ ũngĩ agekĩra thĩinĩ wa meciria make akaũrehe in the limelight, agathondeka atĩrĩrĩ, we ongorwo nĩ mwaganu andũ othe nĩ aganu, ongorwo ndangĩhota gũtuka mwĩrĩ wake andũ othe nĩguo makoragwo mahana. So tiga gũtinda ũkĩmaka atĩ nĩ ũrerirwo kana rĩu niĩ ona maũndũ macio rĩu niĩ matimakagia. Fine, nĩ nyendete collection na nĩ nyendete kwĩrwo, no nĩ kũrĩ kwĩrwo kũmwe wonaga mũndũ ũcio no gũgũcogotha aragũcogotha kana arenda gũgũturia. Rĩu nĩ ndekĩrire kĩhingo kĩa ngoro yakwa, niĩ ndituragwo. Rĩu nĩtigwo harakinya nginya kero ũthiaga kũu no ũgacoka. Mere ũthiaga no goka ũtarĩ na thĩna, tũgatindania tũkaruta wĩra tũgathoma kiugo gĩkĩ nawe mũno mũingĩ.
reke ngwire reke ngwire he undu mwe waremire na nä njerethagira andu Ngai akiuga ndugeke akorwo agikugiria to no wike ndagiragia undu impossible no thaa ici uguo ndigwiciria thimu ino no igwe thutha ndagika 5 ndimione no niguo nä kuonania atä andå already nä aici nä kä ndå gä a kå iya magä te na rä u å guo noguo atä nä chance ya mehia må ndå agaga already tå rä ehia å guo nä kuga atä tå tirä ega tondå menya atä hä ndä a tå rabundithania å horo wä giä injiri ya Jesu å batiä gå korwo kuma thä iniä waku ndå ngä ka å guo gä kana nyita ti chance wagä te kuma thä iniä kä waku na rä u niä ngarigwo atä Jesu ya gwetinda å kä rwo å horo wa Jesu na Jesu arenda yani å hingie kuma na thä iniä gä kana nyita actually Jesu rä kå ringana na å rä a understandaga rä ndwagä rä irwo nä kå iya atä ndwagä rwo nä kå iya thimå ta ä no atä tondå ndå ronwo nä må ndå wagä rä irwo nä gå ikara thimå ä no ikare haha nawe ikare haha gå tuke ä rä o haha na ndwä ciria kå mä a ikie må huko å guo nä guo Jesu ekaga ndå kumeiya kana wa mä oya rä å ramä oya tondå ringä mwene nä ariganä irwo nä we å retha å må twarä re thimå ä no yes rä u Jesu arenda tå there kuma na thä iniä rä u hä ndä ä rä a njagire kä ndå yani mehia yani nä tå batiä rä rä tuge å nä wega å nä å ru na nä guo Ngai athondekete tå igä irwo wega na å ru tå gere gatagatä tå tegwä ka atä a rä u rä tå rä o na niä mbicaga maundu mothe maria njaragia mbicaga na watho mbicaga na å rä a Ngai augire yani nä thina å kagira tondå niä mbicaga na å rä a Ngai augire å menye nä kå heana gå story nyingä må no ta rä u kwa må hiano he må ndå wä rä ga kå ria atä karä kä tä niä ndä humbä rä te we å kehumbå ria atä tå batiä atä gå korwo opposite ngä garå nyita å menye atä rä rä ta rä u ngwä re wega thä-inä wa watho kana tuge thä-inä wa ibuku rä rä hena vaci ä mwe yaririo nä må ndå akiuga må ndå rå me ndakehumbä re må twe ngä garå nyita akä manica atä tå tirä thä wa watho na hena andå aingä må no marä tie makoiga makiaria atä twä rungu rwa watho wa Ngai makoiga wä rungu rwa watho wa Ngai å batiä gå korwo wä humbä rä te må twe ngina wä må ndå rå me å kä heana å horo rä u ta rä u hä ndä ä rä a weragwo å batiä kå humbå ta tå thomere kä horo wä giä arabi 13 nä horo wa kä rä a må ndå arwarä te mangå må ndå arwarä te mangå ta rä u nona må guo må gå rå kä kä raga ndangari nä saini ya kuonania ti ndarä sawa na nä guo gwekagwo nä batiä yani nä watho nä getha rä rä nä getha andå makå notice nä getha rä rä ndågakorwo wä na å ndå må tukane na andå rä u andå magakå menyaga o werä ga tene rä kä rä te kä rä kä rä te ndangai athomera arabi 13 athoma ta 45 å guo nä twathoma thä inä wa watho arabi 13 arabi 13 yothe yaragia å horo wä giä mango na gå thera kwa å rä a yani 40 kä tathoma nä 45 ikinyite 45 ikinyite nginya ikinyite 59 ndikakuoti andå må rie kå rä a å ramä rutire arabi 13 verse number 45 kä rä kanä ro kä rauga nake må ndå å rä a å rwarä te mangå akehumbaga nguo ndembåkangu na njuä rä ya må twe wake ä ikarage ä rä nguorie na ehumbage kä romo kä a mwena wa igå rå ehumbage kä romo kä a mwena wa igå rå akanagä rä ra å ndä na ngå ki koguo atä rä rä abotige må ndå koguo yani kå ringana na watho nä å batiä gå korwo ehumbå rä tie må twe nä må ndå wä na magu this is humiliation å rathiä å kä anagä ona gå tuä ka nguo cienyewe nä irariä tä thä kä rä ria andå nä monaga tarä gå tecwo
no kuringana na uria kwari ni kuigwa waigagwo quarantine riu andu ni maranyitire horo wa quarantine niguo yetagwo quarantine ndigakorwo ndirauga maundu makwa ni gutwarwo watwaragwo nigetha ndugatukane na andu aria angi marware ikananyita ti kuhinyiririo riu ni kuhinyiririo wikare na andu arĩa othe marware na mũrimũ ũcio kana uthii mutukane na andu ikananyita na kwakorwo na gitengo ukamba ukaingĩrio haha ugathii haha ũũ wakinya kuhona riu ngenda guthii kurorwo ka wi muhonu waigagwo riu ni muthĩnjĩri Ngai koguo ũgĩthii kuma kũrĩa ni wakoragwo nginya thikũ 7 cia kũigwo kando koguo ni quarantine Ngai wathondekete ũguo riu andu magithondekerwo uguo monage tarĩ gũtecwo ndikananyita riu ngwenda atwarie haha ũguo nona ũrĩa ũrerwo ehumburie mũtwe ta riu ikengwire ndi watho-inĩ ngũkorwo kũhiũ ndĩhumbũrĩtie mũtwe no ngũrio ndĩ na mangu ndikananyita hena tofauti mũno no riu umenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thĩna maandĩko maya ũguo ta riu reke tuge andũ maugaga magĩthomaga New Testament New Testament Mathayo 23 kenda nĩ roiga tũtigetane baba nĩguo ndenda nguonie gwĩ spirit gĩkoragwo thĩinĩ wa ũhoro wa ndini nĩ kũrĩ spirit ta kĩa ũciaca ta kĩa ũteti tondũ hĩndĩ ya campaign nĩ he andũ nginya mahĩtanagia ni biũ mwacoka gũikia kura ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ mũrahĩtanagĩria campaign na mũbira nĩ rĩ kĩroho ona ũhoro nĩguo rĩ nĩ ũrĩ kĩroho ndikananyita ũhoro ũcio nĩ ũrĩ kĩroho yani kĩndrivaga yani titorona yani torakunĩkwo thikĩrĩria Bible yenyewe tũhũthĩre New Testament Bible yenyewe 23 kenda Mathayo ĩroiga ndũgete mũndũ baba gũkũ thĩ nĩ thĩinĩ wa ũhoro ũnyite wega tũrarĩ thĩinĩ wa ũhoro koguo mũciari ndũrĩ na thĩna kũmwĩta ũguo atirĩ na thĩna thĩinĩ wa ũhoro nĩ ũraerwo ndũkete mũndũ baba na o tũikarangĩte andũ magakorwo nĩ kũrarutanwo tuge kaũndũ ta kandu kehumbire mũtwe mũndũ rũme kandu koguo ũkora kila mũndũ nĩoĩ gĩkananyita no ũngĩthoma okuo ũkona hena ũrerwo atĩ mũndũ ndakehumbire mũtwe ũkora kaũndũ kau ga ndũkehumbire mũtwe nginya mũrĩu nĩoĩ gĩkananyita ona mũrĩu akĩrutwo handũ ũguo kwanja hĩndĩ ĩrĩa mũraingĩra kanitha nĩ ndona nginya mũrĩu nĩoĩ na the same Bible-inĩ nĩ tũhũthĩre New Testament nĩ roiga ndũgetane baba no andũ othe mena mababa karigwa atĩrĩrĩ nona he mwena wĩna uzito yani tũtigũkorwo atĩrĩrĩ atĩ tũgũthomaga the same book no he handũ hacamĩrĩire kũrĩ andũ ikananyita nĩ harĩa andũ mathomaga hakabĩva we hakũbĩva nĩ sawa ikananyita yani kwĩna maũndũ Jesũ mũrũ wa Ngai we mwenyewe arĩtie na maũndũ mau matindagĩrĩrio na matitindagĩrĩrio yani ona ũgũthomera mũndũ arigũka wĩ mũgũrũki tarĩ kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ ndũkahoere bara ũbatiĩ kũhoera bara watua kũhoya wĩingĩre nyũmba yaku tũtiathoma Mathayo 6 nyũmba yaku ya thĩinĩ na ũhingie mũrango ikananyita Jesũ akiuga ũguo he mũndũ ũrenda kũrehe argument ta imagine nĩũramenya nũ ũcio oiga nĩ Jesũ oiga no hena argument atĩ nona rĩu nĩkĩ we nĩ ũtaranyita tondũ wa atĩrĩrĩ akiugire tuge nyũmba ya Ngai ĩgetagwo ya mahoya we nĩ ũtaranyita ũkarigwo atĩrĩrĩ Jesũ uma mũrĩu harĩa akiuga ndarĩ arĩo nginya nĩ ndibei nyita wega umenye atĩrĩrĩ mahoya nĩ mahoya andũ menye wega mahoya nĩ mahoyagĩrwo hekaru kana andũ nĩ makoragwo kũrĩa kũgĩcinwo tondũ hĩndĩ ya ũbumbai nĩguo mahoya mathia na mbere ona ũyũ wa Elikana hana wa Elikana ekĩgongona-inĩ hĩndĩ arakorwo no menye atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ athiĩ kĩgongona-inĩ Jesũ nĩ anina ikananyita nĩkĩo Jesũ araonda rĩu mahoya ti kũrĩa koguo atĩrĩrĩ tũngĩetha verse cia kũrĩa ciĩho no nĩ before Jesũ ikananyita before Jesũ atuĩkĩte nĩ atuĩka sacrifice
kwe andũ no marathiĩ kũ andũ no marathiĩ hekarũ-inĩ rĩu rĩ hĩndĩ Jesũ atuĩka sacrifice nĩ atuĩka igongona rĩa kũrũgamĩrĩra Jesũ nĩ araheana mĩtaratara yake mĩtaratara rĩu akauga atĩrĩrĩ rĩu mahoya nĩkũ nĩ gwaku ndikana nyita ũndũ ũcio tondũ rĩu wauga ũguo ũmenye mũndũ arũgamaga kũhũrwo ona Bible ta rĩu ngĩheana ũhoro tondũ rĩu ngĩthiĩ ngĩheanaga ũhoro ũguo he maũndũ mũno mana yani ngina mũndũ akanjia gwĩcokera kaĩ wauga atĩa ũndũ ũrĩa tuge nĩ ndagweta tũmaũndũ ũguo ũkona andũ nĩ mathũka na nĩ mahiũha mĩtwe kwa mũhiano ngiuga hele mũthenya ũmwe ndũgũ ndaugire ndĩ kanitha ngiuga atĩ atũbatiĩ gũbuata ũrĩa Ngai athanĩte ndonire mũndũ andora ũguo ngĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai ka Ngai ũcio karĩ eta baba mũnjiari eta rĩwe ndaria ũhoro wake ndaria ũhoro wa atĩ tũbatiĩ gũbuata ũrĩa Ngai athanĩte ũkona ndarorwo na ritho rĩngĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ aya niĩ ngũ expectaga atĩ ingiuga kiugo kĩu kĩrabu nĩguo ingĩrorwo ũru ndigana ona hele thĩna ũrĩa ndauga ũguo kanitha ndarorwo ũru ũkarigwo atĩrĩrĩ aya kakũrathiĩ atĩa ũndũ ũngĩ tarĩu mũndũ gwĩtwo ndirikanaga tukĩrĩa 27 nĩ kura cia mũico kwandĩrĩrwo ciarĩ irĩkũ cia Tharaka Nithi ti Tharaka Nithi cia Moro citianĩrĩirwo ingĩ citianĩrĩirwo ingĩ rĩu ũrĩa nĩagarũra atĩrĩrĩ tiga ũguo ndĩ memory atĩ Raila agĩtangathwo arĩ na 2019 kana 95 Kibaki agĩtangathwo atĩ arĩ na 74 we tondũ ndarorete ũrĩa wathoma etagwo Kĩgũithũ ndarorete yo gwakairwo agĩthitũka ũguo rĩu niĩ nĩguo ndona atĩ thiĩte kũheana ũhoro na ndathoma ũhoro ngaigua yani andũ mathitũka no rĩo ngĩũka kuuga atĩrĩrĩ ndenda kuma ũmũthĩ tũhoyage caitani no rĩo andũ mangĩthitũka no rĩo andũ mangĩthitũka rĩu rĩ o tũkĩheana ũhoro mũthenya ũngĩ ngĩũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ Ngai angĩrehe ũthamaki wa thayũ na tuge kwĩna atumia 5 na athuri 4 na no gũtingĩkorwo akĩnjira no gũtingĩkorwo kwĩna ũthamaki wa thayũ na he mũndũ ũyũ na he mũndũ haha ũguo wĩ single yani na no ende gũkorwo ahikĩte rĩu akĩnjũria rĩu kũngĩthiĩ atĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kamũira nĩ che balance ĩte no na kamũira arua ciana irĩa gũciarwo nĩ che balance ũbatiĩ ũmwe waya ahikie ũyũ ndabatiĩ gũkorwo akĩũrũra kũndũ kũrĩkũ we ũndũ ũcio yani nĩ ũndũ wa njeo nĩ ũndũ ĩrĩ thĩna kĩyo arĩ ũngĩ haha ũrauga atĩrĩrĩ dunia ritu arauga atĩrĩrĩ this is a wonderful servant of God though we are taking long to understand him but all along he has been very sure of the word of God. Thank you Kate for hosting him. But ulikuwa umesema hakutakuwa na uchaguzi but ikawa wengine wetu tukaanza kumdoubt. Haya. Na gegi magakiuga ni wega nĩ tondũ thikĩrĩria no njoe ũndũ njerethere ta mathaa merĩ unyite wega no njerethere ta mathaa maigana ta mathaa merĩ njerethere una no ino he mũndũ ũkũnyita kanyamu gaka stakinya second 30 na thiĩ kuga na nĩ iria njũru na ciugo icio kũringana na ũrĩa gũcirengerera nĩ no cikarute resort ingĩ njũru eni ndũgĩthikĩrĩrie rĩu nĩ ũndũ wa kĩũria nĩ ũndũ wa hau comment iyo wathoma Danieli nĩgetha maume Babeli nĩ oire Danieli kwanja arĩ mũnabii no Ngai ndamwĩrire atĩ ihinda nĩ rĩakinya rĩa kuma Babeli
tondu urathi ucio no waheanitwo ni andu angi. Danieli oire urathi wa Jeremia, ona Isaya bado ni arathite, agika mathabu akiona tubati guikara miaka 70 Babeli na twaingirire rina riu ni mithiru akira andu ni tu tagithikirie nguire uthamaki uyu wa nduma wa uteti na ndini wanyita uthamaki uyu twerirwo no, yani twahirwo rutha no tume 2020 igana twanyita koguo kuma hau uguo wa mbere njuge na ndaririe wega kuma hau uguo muthamaki uria wari ho gutiri undu endire wikwo ti maundu yani ona titahari maundu maria angiendire mekwo mekikire. Yani ugikorwo atiriri undu ucio uthamaki no wathii, yani ni urona undu urekeka no tiguo urenda ukianjia kuhanika atia, ukianjia kuhanika uguo kuma 2020 ugikora riu maundu manjia, yani uria muthamaki arenda tiguo kurathi. Rungimera atiriri na ngerethera andu ngimera atiriri, Ngai ndarenda uthamaki ungi, arenda ecagurire muthamaki. Ndigana nyita anyita statement iyo, Ngai ndarenda ki muthamaki ungi, Ngai ndarenda twicagurire uthamaki ungi, Ngai ndarenda uhoro wa ithurano ringi. Arenda riu arehe uthamaki tondu wa mbere already ni turi ahurire ngengere 2020 turi ahurire ngengere na nikio corona yoka thi ngima ethi turi andu hau niho andu manjirie gwiciria ika Ngai endaga atia. Andu angi makianjia niguo gwokire ruthiomi rwa kwiyetha. Ukiona andu manjia guthia ati kwi unduire wa ati unduire wa Ugikuyu, self evaluation. Andu angi magiukorwo ni marahuka, angi magiuka kuga riu andu makianjia kugaga tubati gwika atia. Andu makianjia magikorwo mena kaundu kau uguo he kaundu kaingira ngoro cia andu. Ndigana nyita 2020 riu tutiabatie ati tutibatie guthie na mbere riu ni ithu turehumia ithu ni ithu tureyuraga. Riu tanjira atiriri mundu uria wari ho ni apokonywo miaka igana wenda kuga uria uguka ukorwo atia angikorwo ni ukunyita uthamaki uria ungiokire after ni ukunyita uthamaki ucio wega kana ni ugukorwo atari ndari kithikiririe kuma riria uria wiho aingirire gutiri undu ari akorwo ni arenda gwika ari eka nikio retwo ngira nikio umuthi andu matira understand nikio retwo Mr Promises, jamaa wa kutenga wa kutaja serikali imetenga na hatiri onaki ngina cio curu. Ndigana nyita tete onake tete ndangeri urajiririe atiri tigaga igutinda mukinegena ni maguta, musipige kelele juu ya mafuta. Masini zetu zilizoea kukunywa mafuta nyingi. Ni vema kalima bale na madia magana meli speed ya magana meli na hata hiyo 217 sisi tukikurumisha inakunywa double ya hiyo tu. Riu no igua mundu maria arenda agenda meke tondu atiri na mundu ugiriirio muno ati ti mwega ni endaga ingira handu eke wega nigetha aconore aria maroigaga none witi ni guthukia biu tondu atiri ihinda ria uthamaki woteti ni rithiru. Onyite wega ihinda ria ki ria uthamaki woteti na gutiri uteti ungiguna. Twakorwo twiciri muno tondu umuthi turauga korwo ni ng'ania Ngai ucio ru ni ugwati mo kiu ni gikuo andu mareta yani ucio ni mutino andu mareta kuga korwo ni ng'ania nona okorwo turiega nigetha tuthie raini-ini ria tubatie korwo ni Ngai twehokeire gutingihana nona tungiuga uguo ndakwira kuringana na hinya uria Ngai akorwo naguo tutingithie mweri gutari kwega. No riu umenye atiriri umuthi turoiga kaba uria wari ho tukoya ithenya ria Ngai tukekira hau na niwe reke ngwire twari nona reke nyite wega hindi ria control yoirwo ni Ngai nigetha uthamaki wingire kia hinya kuma 2020
uthamaki ucio ni wathukiririo uria wari ho ugithukiririo na njira iguru muno wathukiririo ngai enda wathukiririo guo andu mecirie matige na mundu ndikana anyita anyita tutige na ki na mundu tutige na mundu mumwire na hinya witu ithui twihoke we tutige no he tutige kwenda uteithio wa mundu twihoke u twihoke ngai ndikana anyita no riu hari ona undu ungi thiini wa kiuria kiu tondu o mandiko maya no mo moigaga atiriri muthamaki aheanagwo ni ngai ni tugwika ati thini gutugu ni tukwaria ho githĩ tiguo to muthamaki aheanagwo ni ngai ri na mundu wothe wi uthamaki-ini gutire mundu wiheagwo uthamaki tiga heirwo ni ngai ri hau naho atia tondu gukiri na uthamaki ni watinuka uthamaki thirikari ya uthamaki ni yatinuka na giki ni githurano na okirikaniro giki no kio kiugite atiriri thii mucuke miti nigetha mutuithanie ki muteithurane bara njamba karau githĩ tiguo angikorwo ni mwakirwo thii mucuke miti ri nikio githurano ri ni mandiko mauga na muthamaki aheanagwo ni ngai ri kungigicoka gutuike ate muthamaki ndari thiini wa system ya kuheanwo ni ngai igithikiririe uthamaki ukiingira tucoke haria zero uthamaki ukiingira ngai ndendaga ikaranyita na how ndendaga twicaguragire muthamaki hindi ya Samueli niguo merire Samueli asa nigetha Samueli ni Samueli inyanya nigetha manjie guka gucokaniria kiuga ngai akimwira asa tiwe mararega nini koguo ga system gaga gukorwo twina athamaki gagikorwo ni kaingira ni system iyo yaingira ya athamaki no nginya ikorwo na mawatho mayo system yo athamaki yaingira niguo hena macagure unyite wega no undu wothe ngai waingira ngai atekwenda ngai erekaga uthii ihinda riganona na akera nabii ndigaranyita akera nabii atiriri undu uyu guthie una nona ndigaranyita undu ucio wathi ihinda riganona riu agoka yani ukionogia ndu wambe unyite wega endaga undu ucio tuge ngai angikura atiriri ugia atiriri ndenda kuikio ni ng'ania ngai akugirie uge ngai tuireke hikio ni ng'ania ngai ni agwitikagiria ndigaranyita riu mundu uri raugite ati ndubatie kuhikio ni ng'ania ni arona gwe muru no by then ugicoka ucomokete uririte niwe wiruta kia ngai kihinge ndendaga wike atia ndigaranyita riu system ya gucagura uthamaki ikiingira no ngai ndamiendaga ndigaranyita no tondu ngai ndego yani muico kiugo kia ngai nikio kirugamaga niguo aroka kweheria system ya uthamaki ndikana twanyita nuru hari arokira koguo ni twatiga maundu macio mothe taru kwa muhiano tungithoma ditiro iwe ucokereria mathani 17 ni hanete ni taratara ya athamaki ati mungigakorwo ni mwakinya ku ni mukenda gwicagurira muthamaki Musa ni amerite na ire muganda gucagura muthamaki mugarora maundu maya mugacagura arume igaranyita na mutiga muthamaki ucio wanyu ndakana korwo na atumia aingi ndakana ingihirie indo muthamaki kai era dukorwo wina muthamaki wina Kenya Kenya ni yake yothe niguo riu ndakaingihirie indo ndakaingihiria andu ndakaingihiria atumia wakora riri riu akiri no mu tiguo tuyana thamaki ratwana korwo na wago arehuguro muhiki ehuguro njohi ehuguro muhiki indo iria ciagiririo twana indo iria ciagiririo nicio cimurigiceirie riu tu system ini ya ngai system ya ngai riu niyo iri hera niyo kwehera kana yani system ya ngai riu yehere kana niyo cibatie gucokio ndigana twanyitana system ya ngai niyo ibatie kurugama kana ni system ya saitani ya ngai riu system ya ngai igicoka tathomera riu ni ndu hau okiuria kiuria thomera Zefania
Zefania nĩ ibuku rĩu rĩkoragwo 10 kĩndũ 84 hau ũguo. It's one of my favorite books. Zephania na Zekaria rĩ. Zephania. Zefania ithatũ. Nakoja niyo rĩu nyendete. Ithatũ 10. Tathomera ithatũ 8. Na ndenda ũthome kahora. Tindĩroiga ciugo. To ciugo icio tindĩroiga. Aya, nĩ Jehova. Zephania ithatũ. Kwanja 8. Mũhari wa 8. Na ũngĩanjie ĩmwe nĩ maũndũ marĩa already tũreka. Athĩnjĩri Ngai nĩ maregete wa. Tathoma ko ta ithano ũguo. Ciugo tathoma. Yani already twanjie ithatũ. Mũndũ nĩ oragia atĩrĩrĩ atĩ. Ona hambĩrĩirio atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩratũ? Hambĩrĩirio na kũmakwo. He. Cigana? Ithatũ. Hambĩrĩirio na kũmakwo. Rĩu na mwĩno kuma ĩmwe ĩrerethera maũndũ ũrĩa kũhana thaa ici. Ndigang'anyita. Athĩnjĩri Ngai arĩa maratũhunjĩria maratwĩra gũtirĩ watho wa Ngai. Yani watho nĩ wathirire. Yani tathoma. Tathoma kuma rĩrĩ. Tathoma ithano. Aya, kuma ithano. Jehova ũrĩa ũtũraga thĩinĩ warĩo nowe mũthingu na ndarĩ ũru angĩka. Rĩu nĩ itũra. Tathoma kwanja 4. Reke twambĩrĩrie ĩmwe. He, kaĩ itũra rĩrĩa iremu o rĩu rĩgwatĩtie thahu na rĩkaiyũra maũndũ ma kũhinyanĩrĩria rĩna haroi. Andũ arĩo matigana gwathĩkĩra uge wa Jehova ona kana magĩtĩkĩra gũtarwo. Matigana kũmwĩhoka ona kana magĩthengerera Ngai wao. Anene arĩo arĩa marĩ o kũu thĩinĩ warĩo rĩ. Anene? Marumaga o ta marumaga o ta mũrũthi. Onao aciari arĩo makorokete ta njũĩ iria icangaga kĩhũa-inĩ. Matirĩ kĩndũ onakĩ mangĩtigia gĩkinyie rũcinĩ. Anabii arĩo nĩ andũ hatarĩ na nĩ andũ akunyanĩri andũ arĩa angĩ. Nao athĩnjĩri Ngai arĩo nĩ mathahĩtie handũ harĩa hamũre na magathũkia watho. Magathũkia watho na makaũhotomia. Kaĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa akauga atĩ mawatho macio nĩ mathirire nĩguo areka kana tiguo areka. Nĩ ũrarĩrĩrio haha. Mũndũ ũraugaga mawatho macio nĩ mathirire tigana namo. Kana tiguo ũrarĩrĩrio. Nĩguo. Thiĩ na mbere. Jehova ũrĩa ũtũraga thĩinĩ warĩo nowe mũthingu na ndarĩ ũru angĩka. Rũcinĩ o rũcinĩ rĩ nĩguo arokaga kumĩria ũtuanĩri cira na kĩhoto ũtheri-inĩ atekũhĩtĩra. No rĩrĩ andũ arĩa matarĩ athingu matirĩ rũkobe. Nĩ kũnina ninĩte ndũrĩrĩ nacio nyũmba ciacio cia mbara iria ciakĩtwo o kũu matũũra-inĩ nĩ nyanange. Onacio ing'aratua ciacio cia njĩra nĩ ndũmĩte ikire ihoru na itirĩ mũgendi ũracigera. Matũũra mao nĩ maninĩtwo o nginya makaga andũ na matirĩ mũndũ ũmatũũrĩte. Niĩ na niĩ nguga atĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mũkwĩĩndigĩra na mwĩtĩkĩre gũtarwo nĩgetha ũhoro wa itũũra wa gũtũũrwo ndũkananinũkio. O ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa nduĩte nĩ ũndũ warĩo. No rĩrĩ marokire gũkĩra rũcinĩ tene magĩthũkia ciĩko ciao ciothe. Wĩtĩkio kana ciĩko? Ciĩko. Hatirĩ handũ Ngai ndirana atĩ wĩtĩkĩtie kĩbata nĩ wĩke. Ciĩko ciao ciothe. Yani mathũkĩtie ciĩko ciao ciothe. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ikaragai mũnjetereire. Nĩguo abonye kinyie hau. Maũndũ macio already kuma 1-7 nona nĩguo tũreka thaa ici. Katiguo gũthĩ thaa ici. Nĩguo. Rĩu Ngai akaheana. Rĩu tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Ngai aroiga atĩa?
munjetereire ikarai munjeteire nigetha reke honia thie na mbere aya tondu ucio Jehova ekuga atiri riu athinjiri ngai na nene ni marehe ni mahotomirie ihoto na nene athinjiri ngai kou hatwina athinjiri ngai marugamire ndini na anene marugamire ki atongoria ni uteti nituguo thie na mbere tondu ucio Jehova ekuga atiri ikaragai munjetereire o nginya muthenya uria ngarahuka ndahane amu nĩ gũtua nduĩte atĩ nĩ ngacokanĩrĩria ndũrĩrĩ nĩgetha nyũnganithie andũ a kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Koguo athamaki nĩ maroka gũtunywo andũ yani oroka kũngania andũ othe kũrĩa guothe gũthamakagwo nĩ athamaki he andũ atathamakagwo nĩ athamaki gũkũ thiĩ na mbere nĩgetha ndĩmaitĩre mang'ũrĩka makwa o marakara makwa mothe marĩa meĩ mũno nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ ĩkarĩo nĩ ũiru wakwa ũhana ta mwaki ĩninwo biũ nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ngatheria tũnua twa andũ a ndũrĩrĩ ndĩmahe mwarĩrie ũngĩ mwega ũtarĩ wa ndũire koguo thiĩ na mbere nĩgetha othe makayagĩre rĩtwa rĩa Jehova nĩguo mamũtungatagĩre na kĩrĩko oro kĩmwe thikĩrĩria kũringana na haha nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ othe magatuĩka ngai ũmwe ngai ũmwe ngarari ciothe cia ndini na ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũhoteti ũthire katuga rauga rĩu ngai ũkorwo nĩwe wĩna andũ nĩguo Bible yoiga na ũndũ ũcio nĩ mũkinyanĩru nĩguo nĩ mũkinyanĩru yani ũndũ ũcio nĩ ũhingĩte ũcio ndũhingĩte tondũ atĩrĩrĩ no ũkorwo ũhingĩte na ũrahĩtũka kanitha ũgĩthiĩ kanitha aca ndũhingĩte ũcio tũbatiĩ gũkorwo rĩu gũkorwo nĩ itũra rĩrĩ tũgakorwo na kanitha ĩmwe kũrĩa itũ arabu tũgakorwo ũthamaki ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kuonanĩrĩria andũ tũcoke he ngai ti wa kũruta andũ henga ti wa kũruta andũ he ngai rĩu thoma rĩandĩko verse 10 tuone ũndũ ũcio kanjia ku ũndũ ũcio wa gũcokanĩrĩria andũ ũgĩkaga atĩ kĩ ũguo kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi andũ akwa arĩa mathaithaga a kĩruka kĩa andũ akwa arĩa mahurunjũkire rĩ nĩ makandehere indo ciakwa cia magongona kinya hau hangĩ rĩu hau kuma hau ũguo nĩ tũgathiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa nĩku kuma mũhuro kuma nĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi nĩ Ethiopia Kushi nĩ current Ethiopia na njũĩ cia Kushi twĩna River Nile, Blue Nile, Omo marũĩ marĩa marigicĩirie andũ a Kushi thĩinĩ wa njũĩ icio ciothe gĩtwe kĩa yani harĩa rũĩ rũu rũitĩrĩire tũretha rũĩ rũitĩrĩire na after hena andũ ũnyite wega rũĩ rũitĩrĩire maĩ haha mbere yaho hena andũ ũkana River Nile nĩyo yoete maĩ ma Blue Nile yothe itĩrĩire Mediterranean after Mediterranean yani after Indian Ocean kana Mediterranean kũrĩa rũgongo wanyita itĩrĩire Mediterranean harĩa Egypt kũu hau nĩ iria-inĩ no tũkoya rũĩ rwĩtagwo River Omo rũitĩrĩire maĩ Lake Turkana koguo nĩ ta itĩrĩire ndĩitĩrĩire iria-inĩ nĩ lake koguo lake after lake kwĩna andũ na after Lake Turkana tũingĩra Rift Valley koguo rũĩ rũrĩa after ruo hena andũ no River Omo yumĩte kũ yumĩte Ethiopia yoke gaitĩra maĩ Lake Turkana itĩrĩire harĩa border ya Kenya na Ethiopia na rũgĩũka gũitĩrĩra ũguo rwĩna tũnjũĩ ũguo nĩkĩo raigua njũĩ ena tũrũĩ nĩ tũtũtao tũ tributaries tũitĩrĩire maĩ kĩ Lake Turkana tũitĩrĩire maĩ Lake Turkana ĩkahondi maĩ macio kuma hau ũguo tũkaingĩra nĩ twaingĩra kũu Rift Valley koguo nĩ kuma Kenya already nĩ twaingĩra nĩ kuma rĩu mũhuro wa Kushi nĩkuo Kenya gĩkana nyitha nĩ kuma mũhuro wa Kushi kũrĩa ũhoro ũcio geka atĩa ũkauma ũkauma no gũkĩregio nĩ ndona kuma ona kũrĩa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi andũ akwa arĩa mathaithaga na a kĩruka kĩa andũ akwa arĩa mahurunjũkĩte rĩ
nĩ makandehere indo ciakwa cia magongona. Mũhuro wa Kushi nĩ kũrĩ njiarwa cia Isiraeli thakame. Nĩ reke ngwĩre Kate, ithuĩ tuĩragia niĩ ndiaragia rũgano rũtarĩ ho. Tũigue ndauga atĩ ũndũ atĩ ngiuga ũndũ wĩciragia atĩ ũhoro ũcio atĩ nĩ gwĩciria ndĩreciria the story za jaba. Nĩ ũgũkora wĩna mũhunjia atĩ mathaa merĩ na ndakora rũgano rũu ũngĩmwĩra prove Ngai na andũ othe rĩu marauga amen tondũ arauga ũrĩa andũ mendete. Ũmenye ngĩũka gũtarĩria ũndũ ũrĩa andũ matangĩcirĩria no nginya ngorwo na prove njega na andũ bado no mararega. No reke gĩkwĩre nona mang'ano maheanagwo mũndũ ũngĩmwĩra atĩ na nĩ gũkorwo gwĩ kũũru tondũ nona ndakwĩra o mama ũngĩnjĩra njikare gũkũ atĩ njikare kwa gũkũ kwa Kate Njijo official ũngĩmaka mũno tuete video ya mũndũ haha wanyita video ya mũndũ tuge tũrũmĩre video cia mũndũ ũyũ ũmwe woe video ĩno woe ĩngĩ rĩrĩ ũhoro wa tuge mũhunjia fulani woe video ĩno woe video ĩno ĩngĩ nĩ ũkora video ĩno nĩ ĩrarũa na ĩno na ciothe nĩ ciake. Nĩguo Karanyita he kiugo oigĩte hĩndĩ ĩngĩ ũmũthĩ nĩ akĩhũra. Karanyita niĩ ũcoke video nĩ ciothe twana rekodi ore kana he kiugo ndanoiga ngoka ngakĩhũra baadaye. Anikio igua andũ makiuga atĩrĩrĩ kaĩ kotarathoma kũna ndirathome kũna nĩgetha tũngĩtua gũthiĩ cira uge ndĩkĩhũre ũrenda ndĩkĩhũre ũrenda nĩgetha one harĩa ũkũrutia niĩ ndingĩtĩkĩra. Anyita na ndĩna memory njega ya kũmenya atĩrĩrĩ ndĩroiga nona nanyita rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũregi watho na nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ athamaki Ngai akĩranĩra nĩ aroka gũhonokia. Na rĩu hau nĩ tũthiũka gũtwĩke nginya mathabu ũguo harĩa rĩu kuma thĩ wa Ethiopia rĩu kuma mũhuro wa Ethiopia twaingĩra Kenya nĩ kũrĩ rũciaro rwa Isiraeli. No ngĩenda kũmenya bũrũri ũcio nĩ kũrĩ andũ mekara special na andũ arĩa angĩ na mĩrĩ yao nĩ special. Rĩu tũngĩthiĩ gũkinyĩra Isaya erethere ũhoro ũcio wa mũhuro wa Kushi nanyita Isaya 14 no ndũgathome nĩ tũrĩka kwerethera ũngĩkinyĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩrĩ special atĩa na kara special atĩa. Rora wega ũngĩrora Mũgĩkũyũ tuge mbarĩ ya Thagisu nĩ mbarĩ ya Gema Thagisu nĩ Gĩkũyũ Embu na Meru mĩrĩ yao nĩ special mĩrĩ yao ndĩhanaine na andũ aya angĩ. Okay kĩangũire nĩ he mũndũ wendagia shati Mũgĩkũyũ mũtungu gũkĩra mũthamaki. Au hagutunguha gũka atĩ hagutunguha abote nĩguo nĩ he mũndũ ndona tongire ngui abotige nĩ he mũndũ ũkorwo tu atĩ anyitaga andũ agenio kaya no ũhoro nĩ mũtungu gũkĩra mũtumia wa mũthamaki kana au ũguo atĩrĩ ndauga ndona tongire mbara hau hagutunguha ko tangĩhũthĩra kĩrĩa kĩngĩ ndauga atĩrĩrĩ ũhoro wa mwĩrĩ kũnora ndĩrĩ thikĩrĩria basi tũkiuge kũnora no ĩrĩguo wakora atĩrĩrĩ he mũndũ ũngĩkĩrwo thuti na ũngĩkĩrwo thuti ũrio nĩ ũrĩkũ mũthamaki ũcagũre we nĩguo wakabira ĩrĩkũ nĩguo na hĩndĩ ĩyo ngĩkwĩre ũngĩmenya mabiũ endagia shati nĩguo endagia barakoa ndatwaraga ngari ndacita Nikananyita yani mĩrĩ ĩyo gakorwo special na rangi yake nĩ special. Wa mbere Mũgĩkũyũ ti mũirũ na ndũngiuga nĩ koe chocolate exactly ti mwerũ ĩyo ti rangi ya Afrika. Twabe tũnyitane tũiguithanie ũguo ĩyo ti rangi ya Afrika nĩ ĩno kũira na rĩu rĩ ũngĩkiuga Afrika nĩ Taita ũngĩthi Taita makĩhana Gĩkũyũ rĩu reke gĩkwĩre nĩ ũndũ wa gũciarana na ikamba rĩu mũndũ ũcio angĩkinyĩrwo he harĩa ume
na ikamba he haria umite ru aria original Africa original ni airu ru mundu ta ru no mundu ta Musudani ucio ru ni mu Africa nanyita ona Muganda ithu tuciaritwo riri nyita wega ru guku ngimenya ni kwina no maundu maingi muno ukora mundu ati kehi urohe rugano ni andu bangikwira ati ngania uri mwana wakwa iguru gwatiri ngai na ndauga ati no wana kuu uthituke ngithikiririe tuciaritwo ni riri ni to tumite he mundu muiru na mundu mutune kumagaciarithanio riu no nginya tweherere uiru na no nginya tweherere ndikano nyita ucio riu ni mugikuyu na nikio rero atiriri andu akwa aria mahurunjukire andu akwa aria mahurunjukire he mbari ya Isiraeli bururi uyu na niyo ibatie kwanjia uhoro riku ni ndacokia kiuria giugo giake koguo ona tutibatie gukorwo tu uthamaki-ini thaa ici wote ti tubatie gukorwo tu uthamaki-ini wa Ngai uria ithuothe tubatie gukorwo tugika undu uyu nio ona nabii metaga revival exactly kindu kiu gikareho ni revival nigetha gikinyanire gikareho ni ki ni revival ire turaga iragwo revival yambirio kwirwo tene tene iragwo kauma ku Kenya ni Kenya ona kwa anabii ni maritie muno riu ni ndiraria umenye thiri ndiraria na maandiko ndiguka kuga ugo tondu he andu me already merindi kuga ati neha eke uratuhe stories yaku ni ndahuthira ki maandiko andu othe matuige kindu kiu kimwe kuma Kenya guthie thi yo no thamaki wothe wa Ngai no thamaki wothe wa thi uigie Ngai headquarter ikorwo iguku Kenya ngikana nyita iyo niyo revival na ikanjio ni njiarwa cia Isiraeli si Kenya na njiarwa cia Isiraeli kana number one ni mugikuyu tukinyie hau uguo tuhagire tugathi na ti horo wa story ni ndiraria ni ti story ndiraria anyita wow ti story ndiraria riu ngirenda riri tutige kwamba kwariria horo wigie revival ni turiuka na turiuka twerethere turaragia kindu giki twaragia uhoro wigie ati hena na haha na nikio ndathoma uhoro wigie ndakwira uhoro wigie ngina muriu niyo ingubia ni irutagwo gukiingirwo no atiriri watho-ini wathanitwo mundu agika undu wothe mbere ya Ngai mundu ehumbire ugacoka ugathwo ati mundu uria ubatie kuhuria njuiri yake mundu uria wina mangu ndikarwajita maundu macio ni meri no andu makona muno uria ni gucagura macaguraga undu uria mwena uria megufeva na andu makiuga megufeva mwena uyu othe megwatanagia na Jesu ate kuma Jesu oka ndikarwanyita mundu wothe urenda kwihia oigaga kuma Jesu oka ndikarwanyita riu ri twagikorwo twi thina-ini tondu already ni twatukana riu gitumi tukorwo tugiukira na kuheana uhoro nigetha andu macokanirire matuike kindu kiu kimwe njuri atiriri turacokanirira taruwi Ngai ni athanite ugwiciria atia Ngai ni athanite thiini wa Arabi 11:7 ugianjie mwe yathanite uhoro wigie mirire ikinya mugwanja koiga na nguruwe ni tondu ndicokagia ithagumia no ni njatu kuihungu ndikarie igwetetwo na ritwa ugwiciria Ngai gutucokanirie turiage nguruwe kana tutikariage ndio ngiuga atiriri koguo umenya atiriri mbari ya kurega watho uria twathoma Zefania niyo roka kweherio tondu kurerwo atiriri athinjiri ni maregete watho na nabii magatuika kindu tuhu ndiguo yoiga merwo matiri rukobe andu othe riu ni magite rukobe na tugacenjia ciiko koguo atiriri haria kinya hakirwo atiriri tondu ucio ni ngarahuka maitiririe marakara nigetha njokane riu acokie mutugo koguo ni mutugo uroka gucenjio ugwiciria atiriri tugucokeria mundu mutugo wake kana tugukorwo twina mutugo umwe niguo Ngai auga andu othe mamutungatagire na kirikoro kimwe tugiuka kuruirirwo guo he mundu urenda kwaria uru tathikiriria ngwire andu turaragia na andu marakorwo matinaigua matinakena ria atiriri no uthie kanitha ya mundu wiaga
no thiĩ kanitha ya mũndũ ũtharagia no thiĩ kanitha ya mũndũ ũraganaga wiganagĩrĩra kĩgenyo no thiĩ no thiĩ kanitha ya mũndũ unaga thabatũ ona mũndũ aje gwĩthona ona hau ũguo karigwa tirĩ no mani atĩ acio othe nĩo twĩ nao ũmenye atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe nĩ ũkũrega no he maathani ndakwĩrĩrĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ maathani maheanirwo me igĩrĩ ũguo kĩhengere kĩarĩ na maathani mana na kĩhengere kĩarĩ na maathani matandatũ no na maathani maya mana athĩnjĩri Ngai matibuataga no na watho wa ngina nĩ ũrona na maitho nĩguo andũ matindagĩrĩra yani ũndũ ũrona yani obvious ũndũ ũrĩa mũhithĩku hanini ũndũ buatagwo maathani maya mana ma Ngai na mũndũ binafsi maathani macio matibundithanagio na matirĩ gatiba-inĩ maathani macio ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiganio nĩrĩo rĩathani rĩa mbere ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiganio rĩrĩa andũ maretana baba mena Ngai ĩngĩ nĩ ũguo tondũ baba nonga ho rĩrĩa rĩathani rĩuga atĩrĩrĩ ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiganio Jesũ agĩũka gwĩkĩra hinya yaroiga gũkũ thĩ mũtiganete mũndũ ũngĩ baba no ũrĩa wĩigũ koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna baba wa kĩroho wĩna Ngai ĩngĩ nĩguo kana tiguo rĩu hau ndaongerera kĩ hatirĩ ndũkanagĩe na Ngai koguo rĩathani rĩu nĩriunagwo kana rĩtiunagwo na ndĩrĩ atĩrĩrĩ rĩathani rĩu riunagwo kanitha kana kĩrabu kanitha tũgĩthiĩ na mbere ndũkanagĩthondeke mũhianano mwacũhie wa kĩndũ gĩkũra igũrũ kana gĩgũkũ thĩ kana rungu rwa thĩ wa mbere no nyende hena ũtiganu wa rĩrĩ na nĩ ngwenda ũrore haha twendi ĩno verse 4 verse 4 ĩno do not make for yourselves images of anything in heaven or on earth or in the water under the earth. Do not bow down to any idol or worship it. Idol or worship it. Images. Image na idol. Ndiyo. Nona ingĩkũinamĩrĩra wĩ idol. Ingĩkũinamĩrĩra na watuĩka image. Kana wĩ original. We wĩ original kumbwo nĩ Ngai we ndũrĩ image. Image nĩ kĩndũ gĩothe ũngĩthondeka. We ũthondekete we mwene. No idol tũngĩinamĩrĩra gavana witũ nĩ idol. Now I get it. Nona metha ĩno he kĩndũ ĩhana gũkũ thĩ. Itu inoga nĩ tũkobetie mũhiano atĩ Ngai athondekete kĩndũ kĩhana metha ĩno. Ũngĩinamĩrĩra metha ĩno nĩ idol. Ũngĩinamĩrĩra thimũ ĩno nĩ idol. Mũtĩ ũyũ wĩ haha nĩ wa Ngai nĩ Ngai ũthondekete ũngĩwĩinamĩrĩra nĩ idol no mũtĩ ũyũ ti image ũnyite wega andũ nĩ matukanagia nĩkĩo ndara nginya ũthome na gĩthũngũ mũtĩ ũyũ ti image nĩ kĩ nĩ kĩrĩa we wĩthondekeire na moko na ndũrahoya ũmenye ũnyita wega ndũreka atĩa ndũrakĩhoya image nĩ ndorire twĩnayo nyũmba Ndigana nyita. Image tu nĩ ta njuĩrĩ ĩno yĩnayo. Tondũ nĩ mũhiano wa njuĩrĩ. Ndigana nyita. Tutirahoya. Ĩndĩ heanĩte verse ici igĩrĩ. Verse 4 na verse 5 nĩyo ĩragiria kũinamĩrĩra thimũ ĩno, kũinamĩrĩra kĩndũ o gĩothe kando na Ngai. Rĩu no image iragiria ndũgakorwo na tũindo tũhanaine na tũrĩa Ngai. For example, reke tu analyze wega. Ndũbatiĩ gũkorwo na kĩndũ ona kĩmwe kĩhanaine na kĩrĩa Ngai athondekete. Ndũbatiĩ gũkorwo na mũhiano wa ũmbi wa Ngai. Ũbatiĩ tũikare na original. Okorwo nĩ ta ihũa rĩa nyũmba ũbatiĩ wĩkĩre ona wega cuku wĩkĩre ũcurie wĩkĩre ihũa rĩrĩa rĩingĩra nyũmba. Rĩu nĩ ihũa. Gũtirĩ ihũa rĩingĩra nyũmba na rĩgakũra. Rĩu nĩ ihũa. No ti ũcurie gĩtangari gĩtinĩtio ta ihũa. Ũcio nĩ mũhiano wa ihũa. Nĩ mũhiano wa ihũa. Wanyita. Rĩu rĩathani rĩu nĩ riunagwo mũno rĩu no me category-inĩ ya maathani ma Ngai na mũndũ nyita wega tũrĩathani rĩa gatatũ riuga ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai waku na ithe ũmũthĩ ũyũ
Ingĩũka ngwĩre nĩ ngwendete na nĩ maheni nĩ ũndũ fulani ndirenda ĩ. O mama nĩ thakĩte na rĩtwa rĩa Ngai. Wanyitana? Ingĩũka njuge ndĩ mũnabii na nĩ maheni nĩ thakĩte na rĩtwa rĩa Ngai. Ingĩũka njuge ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ti nyũmba ya Ngai nĩ thakĩte na rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ twanyitana? Yani nĩ ũndũ wothe nĩ ũndũ kĩndũ gĩothe yani gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai nĩ gwĩtania ũndũ wothe na Ngai na nĩ matiguo. Ta rĩu kĩrumi kĩrĩa kĩnene mũno gũthaka na Ngai nĩ ũndũ ũrĩa Ngai augĩte tuge no wathirire na kila mũndũ nĩ ekĩte ũguo. Nĩtharĩria gatatũ nĩ tunete. Wega piũ na ndĩraũria atĩrĩrĩ na ngĩkũria ngo ndiraria ũhoro wĩgiĩ kĩrabu ndĩraria ũhoro wĩgiĩ kanitha nĩ unĩte rĩathani rĩ. Mũno. No twerwo atĩrĩrĩ tũheagwo guidelines yaku na rĩathani nũ. Zefania twĩra nũ? Nĩ athĩnjĩri na anabii. Nĩo matũheaga. Yani nĩo matuonagĩrĩria harĩa tũkunĩra. Tũkunĩra. Gerai ya mũkauni. Gerai ya mũkauni. Nĩũgana nyita. Na nĩkĩo Ngai rĩu arauga we mwenyewe nĩ ekwarahũka. Rĩathani rĩa kana. Ruta wĩra thikũ 6 ũhurũke ya 7. Kĩtinyita wega tondũ he andũ marumanaga mũno. Nyita we? Thabatũ ti mũthenya wa kũgoca. Nĩ mũthenya wa ũhurũke Ngai akũrĩhe. Sabbath is not about worship. No goce mũthenya o wothe, no hoe mũthenya o wothe. Without limitation. Yani no hoe mũthenya o wothe. Gũtirĩ mũthenya ũtangĩhoya. Yani atikuhoya mũthenya, gũtirĩ mũthenya ũtangĩtana. In other words rĩ, gũtirĩ mũthenya ũtangĩtua ta rĩu nĩ tuge nĩ Sunday. Sunday nĩyo tũkoragwo rĩu tũgĩkĩrĩire nĩ ya gũthiĩ kanitha. Ũrenda kuga gũtirĩ mũthenya ũngĩ tũtangĩthiĩ kanitha. Sunday njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hurũkĩte. Thabatũ ĩyo yakwa rĩ. Ũyũ ũndũ ũrĩa ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, rĩathani rĩa kana ĩ rĩtikinyĩte ona rĩkĩheanwo rĩtiakinyĩte angũ ya kuga ũthiĩ. Kĩrĩra nĩkĩo kĩroiga hĩndĩ ĩrĩa ũhurũkĩte no ũthiĩ. Na ũkorwo ũhingĩtie qualification fulani na fulani nĩgetha ũthiĩ. Na nĩ Ngai ũroiga ti kĩhĩ. Ruta wĩra thikũ 6 ũhurũke ya 7. That means mũthenya ũcio ĩ ndũkahũre nguo. Mũthenya ũcio ndũgakie mwaki. Na nĩ Ngai ũroiga. Rĩathani rĩu nĩ rĩkũrũ gũkĩra maathani mangĩ. Nĩ rĩkũrũ. Na nĩkĩo harahũthĩka kiugo remember. Ũririkane. Tondũ rĩathani rĩu ti hĩndĩ rĩarehwo. Ngai agĩũka kwanĩrĩra Sinai ti hĩndĩ ĩyo rĩathani rĩu rĩokire. Rĩathani rĩu rĩombanĩirio na thĩ. Rĩathani rĩu nĩrĩo nĩonanagia we ũragoca u. Rĩrĩa ũreka ũguo nĩguo ũrauga atĩrĩ nĩ kuga na ciĩko. Niĩ ngocaga mũmbi wa thĩ na igũrũ rĩrĩa ũreka ũguo. No rĩrĩa ũregete gwĩka ũguo ũronania ũgocaga jirani ya ũcio wombire na igũrũ. Tondũ onake nĩ ahurũkire. We mwenyewe nĩ aheanaga gĩtũmi akauga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo niĩ ndombire thĩ na thikũ 6 ngĩhurũka ya 7. Nĩ Ngai ũroiga ũguo. Ti mũtũmwo wake. Ti mũtũmwo wake wombire thikũ 6 twakĩhurũka ya 7. Ngai we mwenyewe. Ngigano nyita. Na ndakwĩra wega about Sabbath. Tiki ti gũthiĩ kanitha. Nĩ kũhurũka. Nĩ kĩrĩa ĩtagwo atĩa? Verse no from verse 8 Ni from verse 8 Observe the Sabbath and keep it holy. You have 6 days in which to do your work, but the 7th day is a day of rest dedicated to me. On that day, no one is to work, neither you, your children, your slaves, your animals, nor the foreigners who live in your country. In 6 days, I, the Lord, made the earth, the sky, the sea, and everything in them. But on the 7th day, I rested. That is why I, the Lord, blessed the Sabbath and made it holy. Leo gina hena gĩtũmi. He andũ auga tũthiĩ kanitha. Kũu rĩathani rĩu rĩkĩheanwo mbere.
riari mundu kuhuruka yani Ngai nĩarakuhe break o wiki break ya tiriri we mwenyewe arenda uhuruke akurihe ti kana nyita niwe thina wa kwaga gwika uguo niki Ngai ugire twoka gwika uguo migunda yanyu ni igatiga guciara irio murire matauni-ini niguo twekire kana uga andu aingi tumi tuthiete tauni niki migunda kunyiha kana ni irio kwaga niguo tauni ni irio kwaga gukura andu aingi me Nairobi ni tondu gicagi irio ni ciagire ku yani migunda ni yatigire kuruta irio yani yaruta irio igakorwo ndiraruta irio andu mangihuna andu magika atia tondu okorwo ike imwe no icokie irio ria wayo wa kuciara ngunia 50 cia mbembe niguona ta he mundu ngiraga he mundu ungi ni ndire gwithina Nairobi no itareke ngwire no igicagi mundu akoragwo ati na ngunia ta 10 cia mbembe nacio already nĩaramenya haha hena irio no igicagi no Nairobi ukorwo na mutu wa hindi iyo ora andu akiri yobu andu ni yobu ndikaranyita na hindi iyo twi sawa njuri tiriri kiti ni ngui ikenjuge he uthire kiugo to ni sayo huthagira ni ngui cigana cihuraga undu uyu ni nyiki na mundu ria gwika uguo agakorwo riu ni mundu ria riu ni mukigu ureka uria Ngai athanite ugatwika wi mukigu ni andu igana umuthi taru mathani tutethoma mathani mau maigana mana ndakora ni ma Ngai na mundu o niguo kwenda Ngai kiti kathomera riri Mathayo 22 34 ndio yakuhugira Jesu Ngai wandu mangimenya macici ria gubatu iguri Ngai ene Ngai ndabangite thina tondu nake ti muthini Mathayo 22 ni ndabangite andu makoragwo mena thina uyu ati ngina imagine uraga irio ta imagine ni wireke gikwire ni kumenyera twamenyerire thina ta imagine kiti ukiriha ha gukoma wana ngombo we wi ngombo na wi bururi wanyu imagine ukiriha ha gukoma Ngai ha gukoma na irio ukariha ngina wakinya ru mundu ngina ena mutumia wake ararwa abahungurire kina nigetha njitikire ngina hau no arariha kati kuri harariha ni onire ruo alama 22 ndio ndira utia kire ni ndungihutia ngari yakwa ni thuku ndio ko ina ngari fiu thuku uno no ke kuhe story to story ya mbere ti kwira mundu ati na ngari yakwa ni thuku bothondeke okoro kwira thayo bothondeke ngari tuthi Mathayo 22 ano ti kwega ini ndi andu ni ndi matini niki mationa ni kuru ni twamenyerire ni kwa assume ni twamenyerire ni kuimenya twamenyerire ini ui ni kuru piu atukinyite turari hari urakoma thoma 22 34 22:34 no afarisai riria maiguire ati ni ahotire asadukai afarisai maiguire asadukai magotwarithitio mbirithi ni Jesu magikiungana hamwe magisemania na umwe wao wi murutani wa mawatho akimuria atiri niguo amugerie murutani riathani riria inene watho-ini ni ririku riathani aroria ki riathani riria inene watho-ini ni ririku nake akimucokeria atiri enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwiciria gwaku guothe riu nirio riathani riria inene na ria mbere nario ria keri rihana o ta riu ni riri enda mundu uria ungi o ta uria wiyendete we mwene mathani macio meri nimo gaturu ka watho wothe ona ka mohoro mothe ma nabii Jesu ni muhi nene kiuga ni ririku enda Ngai waku na ngoro yaku yothe
na meciria maku mothe nä andå moyaga rä u tarä u ngä rwo werethere kwenda Ngai nä kä å ngiuga nä kä ndeto icio nä ciatåma hute å ngä rwo wende atä kwenda Ngai nä kå rå mä rä ra watho wake rä u gä thikä rä rie mathani mana ma mbere å nyite wega kä tä mathani mana ma mbere nä mo kwenda Ngai na nä mo tå batiä gwä kä rä ra mbere mathani matandatå nä mo kwenda å rä a å ngä mena ihengere igä rä kĩengere kĩmwe nĩ kwenda Ngai na kĩengere kĩmwe yani Jesũ auga atĩrĩrĩ rĩathani rĩrĩa rĩnene nĩ rĩkũ nĩ kwenda Ngai anja yake acokia nĩ maathani akiuga nĩko gatũrũ ka wothe na ũhoro wa nabii koguo atĩrĩrĩ kwenda ta rĩu ngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana tũrĩ nĩgetha tũrĩkie tũkorwo tũkĩrĩkia Johana ĩno 20 kĩ Johana 14 no gire atikiri Bible ndogire ati Bible nguru ndina Bible nguru ndihumbukaga Johana 10 thoma rĩrĩ ta 21 ta thome 15 okorwo akorwo nĩ mũnyenda rĩ mũrĩmenyagĩrĩra mathani makwa mũkinye hau kwenda Jesũ nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrũmĩrĩra mathani thoma 21 ũrĩa ũikaraga na mathani makwa na akamamenyagĩrĩra rĩ ũcio nowe ũnyenda nake ũrĩa ũnyenda nĩ arĩendagwo nĩ awa ona niĩ nĩ ndĩmwendaga na ndĩonithagie we rĩu hihinga mathani mana ma mbere nĩ twagweta ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ ndũkanathondeke mũhianano kana winamĩrĩre indo rĩa gatatũ ndũkanagweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ rĩa kana ruta wĩra thikũ ithatũ hurũke ya mũgwanja mathani macio matibuatagwo kanitha ũnyite wega na mathani macio tũtongoretio nĩ athĩnjĩri kuna ndikanyita mathani macio nĩ meheririo nĩ athĩnjĩri Ngai na rĩu ndiũĩ ndĩrameta athĩnjĩri Ngai nĩkĩ mathani macio nĩ meheririo nĩ ngui nĩ meheririo na anabii nĩ ngui icio nĩguo nĩ meheririo ngori atĩrĩrĩ Kĩti nĩ twendete Ngai nĩ wa mbere nĩ Ngai ti mũhiki kana chari fulani atĩ mwende gwĩka maũndũ marĩa athanĩte nĩkuo kuonania nĩ mwende rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ kando ya maũndũ macio ugaga nĩ mwendete kai mwendete rĩu nĩ indo icio rauga umwendete kũ ndũmwendete ĩtĩkĩra ndũmwende tũtihingagia rĩu wa mbere ngwĩre ũndũ ũngĩ gatiba ya Kenya ũnyite wega nduge haha ndorete gatiba ya Kenya ndĩrĩ Ngai mathani mau mana ndiugaga mabuatwo mau ma kwenda Ngai kana yugaga ũngiuga kũgoca ũngiuga ũrĩinamagĩra ng'ombe no ũrio he mũndũ ũngĩ ũyũ no freedom of worship ona ũhoe kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ĩni koguo gatiba ya Kenya ndĩrĩ Ngai ona gĩpengere kĩu gĩa kwenda Ngai ndĩrĩ haha rĩu habĩcĩtwo na rĩrĩ ũrĩa ũngĩenda yani mũndũ ĩmbĩcĩtwo na mũndũ na ũmenye bado ĩgathiĩ to extent ĩkora biũ tondũ atĩrĩrĩ Ngai nĩ angĩnjaga nginya watho witũ nawe tondũ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna mũthuri ona tũngĩkorwo twendanĩte nake atĩa mũthuri waku nĩ ona angĩtĩkĩra tũngĩiguithania nake ahe wei nĩ Ngai ndaretĩkĩra ndigana nyita bado watho ũcio bado ngina watho ũyũ witũ ithuerĩ Ngai nĩ araũrora bado Ngai nĩ araũrimit ndũgakĩre handũ fulani na nĩkĩo wendo ũyũ ũragirio mũndũ ndakoe mũndũ ũrũme mwenzake wendo ũcio ndũgakĩre yani wendo ũcio ndũgakĩre kĩwango na nĩkĩo Jesũ aratũtũma nĩko gatũrũ
ko horo wa watho wothe no horo wa nabii igana nyita koguo hindi ria tuhingitie mathani mana ma mbere nimo kwenda Ngai na ndakwira tutiendete Ngai andu ni mabuate mathani macio mana mundu onekana nona ma deliverance maria makiheni huko ni ngui ici ati wiki ati ikaruta kina nigetha ohone oramba kuruta kuigongo na riruta gutambite gwathika riu ndwathikite mathani maya mana ai ni tweheririe na mathani macio nimo kumanisha Ngai hindi ria mathani mau uratia ai kana riria ngina eka ngwire Ngai ni mwega muno na ni mwega biu Ngai no ngitwitua ria gwika maundu macio ona utangitie kumeka Ngai riu ni akoragwo hamwe nawe na agakuhe hinya no hoti ndigana nyita no already atiriri thiini witu tukoragwo na uhoro ni ndingika uguo tutire twatua matua macio ndia Kenya bedio ukiria hau wow hai tukarehe kiria ni riri okai mweka ati that is powerful na tuthia tugithomaga na mathani mau ni ma Ngai mundu ukena ukana maku mathani no wakona maku ndugukorwo wi thiini wa mutaratara wa Ngai ugira andu ayo horo nigetha tuthie tuonane hindi iyo ingi na tuonana hindi iyo ingi he mundu aturirikania tutiarikirie ibuku ria kuguririo ni tora ruo na hau riri no na hau ndauga ati hau ha Kenya ni turithi kwa tuthi na mbere hau gurio hau ni Bible hau ni gurio hau ati turiuka tuthi na mbere na hau uguo ibuku ria kuguririo bado wi ni turathoma uhoro wigie mixing ndo ndikana tugithoma ibuku-ini tugithoma ibuku ati hika ugia kuhika niguo wega makiria hika ni ndaririkana ni twari tuthome riu tuthi ni twari twambete bado tuthi hau he andu twatigire no tuguthi na mbere no tuguthi na mbere riu koguo mutigo thayo ungenda kunjuria kiuria unyandikire message namba yakwa ya thimu ni 0705 560 757 utigwo thayo na handu hothe ungikorwo wina thina Ngai akuhature in one order wetekera kumwathikira indu iciria ati no uguo tu niguo mundu etekera gwathikira Ngai mathina maria mothe yani ona thina uria ngina uremete ndagitari ni kuhotekekaga yani titi ni kuhotekaga weherio athika wow mwiroreri wa KTG Official ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithuĩ na ni twakirwo no gwathika tu na ni tuhimizagwo o hindi no gwathika tu tondu mandiko namo marakiuga gwathika kwi Ngai na igai riria ungihota kwigaira hindi ria wathika ni maundu mothe maria wiriragiria mirimu ethire bururi ohone maundu mothe maria twerirwo ni Ngai makorwo magikinyanira muturire-ini witu ya kurathime na gwike wega nginya hindi ya tugacema ni wandora ndarigo kai muthe urenda kugurira kindu kahora ndikahora cigo icio waria ndicibacĩrĩire wathika no niguo at the end of the day the bottom line is ni gwathika naigua twathukiirio ciiko citu ni athinjiri etugo gwatuika ni tugithondeke ciiko citu twathika maundu mothe maria tungienda muturire-ini witu wona twathika Ngai ni egutunengereria nginya hindi ria turionana video-ini iyo ingi namba yakwa ndiracenjia no iria ungienda kwaraniria nani no witikire twarie nawe 0722278742 0722278742 nginya hindi ria turicemania video-ini iyo ingi shalom thayo